Rĩrĩ gũtigĩtie kiumia kĩmwe kĩthurano kĩnini gĩtabanio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, komishoni ya ithurano na mĩbaka IEBC nĩ ĩtwarĩte maratathi, mathandũkũ na indo cia kũhũthĩka gũikia kura icigo-inĩ 22 ta ũrĩa komishona Mohamed Nur Hassan atarĩirie. Zimeandamana pamoja na watu wa kulinda usalama, askari zetu wako imara na watapelekwa mpaka katika sehemu ambazo zitapigiwa kura, zipokelewe kule na officers wa security pamoja na wale ambao wanahusika katika IEBC kwa kupokea mizigo hii ili waweze kujitayarisha katika mpango huu ya kupiga kura ya by election siku ya Alhamisi ijayo. Komishona ũyũ agĩtarĩria mebarĩria ma IEBC nĩ marĩkĩrĩirie, augĩte gũkinyĩra rĩu gũtirĩ mateta komishoni yamũkĩrĩte megiĩ njama ya ũici wa kĩthurano, akiuga arĩa mekũnyitĩkana na mavĩtia maya mekuoerwo ikinya rĩa watho. Ningependa kwa kuwasihi Wakenya wote popote walipo ya kwamba IEBC ni tume huru na tume huru itaandaa uchaguzi hii kwa njia ambayo ni mwafaka, njia ambayo itakubalika na Wakenya wote bila kuwa na shida yoyote. Kwa hivyo watu wasiwe na wasiwasi mingi. Niguo gukorwo na waragania na kwaga ciĩgwatio cia kĩthurano kwaga kũbanĩka, Nuru Hassan augĩte icigo iria irĩ kũraya maratathi maya megũtwarwo na ndege na maobithaa a ũgitĩri o ũndũ ũmwe na ma IEBC marĩ cemba gũtigĩrĩra indo ici nĩ ngitĩre 100%. Tumepewa ahadi na Inspector General wa Police katika mkutano tuliokuwa na yeye wiki iliyopita, na kila mtu atapiga kura yake bila tatizo yoyote. Watu wajitokeze kupiga kura mapema na waende nyumbani katika wakiendelea na shughuli zao za maisha. IEBC ĩrĩire mũingĩ atĩ mĩbango yothe nĩ mĩarĩre gũtigĩrĩra kĩthurano kĩnini nĩ gĩgakorwo kĩa thayũ, ũma na waragania. Aikia a kura makĩũrio mũndũ arĩkia gũikia kura ainũke nĩguo kũbũthia wĩra wa ũgitĩri, rũmena rũrĩa rũkaga thutha wa gũikia kura na gũtumũra ngahĩha. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.